Giko kia unyitani wa kia hinya nikio kirurumurite marakara ma ikaria ya itura ria Kanguo Njororok kaunti-ini ya Nyandarua, undu uria ucungiririe okuoya mathigi makiuga ciaigana ni ciaigana na no muhaka kihoto kia mwana uyu githingatwo. Makiaria maiyuru ni marakara maingi aikaria ya ni makomithitie ndeto eno makiuga ni undu wa thoni muthuri wa ukuru wa makiria ma miaka 70 akinyarira mwana munini uria ni gacucu gake. Na ndeto icio ni cia makaire tu kau ni gathukie muno ni kararwo ni karito na ni ga study 5 tondu muthuri ucio arerwa akaheanagia na mutu akagira mutu na wao na wake nigetha riu hau hangi adirage nako uguo na noguo aratwirire ni akaniaga mbeca gakagure mutu nigetha atigagwo na kwa gika uria wothe ekwenda mari eri athuri eri aguka eri meguka eri na tutingitikira ithe tutikomenda macokia guku to macokia guku ni tukua tho moko-ini tondu ciana ni ciana tharire kigeraga ku na maranyita ciana magicitorenyia nyumba. Aria marakaritio ni ndeto eno makiria ni atumia aria maugite uturo wa muiritu ucio ni urikitie guthukio na njata yake igakunikwo. Mwana ucio thaici turaigua ni muritu thaici mwana ucio ni murwaru mwana ucio thukirio right yake mwana munini nduri na maisha mwana ucio kurora depression ciana icio ni cirathi na ku ikeita na ikeyuraga turi atiriri na ni gukawe akanengerwo mwana amurere kana ikare na mwana no tondu mwana ucio ndari na kihoto giake ri akamwagira right ciake tondu ni aramenya he handu aritenyerera nigetha ahakane na nigetha arekererio. Athuri amwe na baria meciana maraigua ruo muno maratwira athuri acio ni macokio na guku na hindi iria aciari acio maramenyire athuri acio ni macokio mucii no gwithara maretharire tondu ni maramahe mikana ati marutwo no mekumoraga kana mathame guku o maikarage guku na twana turia tungi megukienda guikara natuo twene. Ona wathuri na anake itura-ini riri ni mathonjeire giko giki makiuga riu ikinya ria watho ni ribatie gutacukio. Mauma kuu ri magioka gwitiaga muno marugarugage uguo makona ta gutari undu wiki riu turenda atiriri acio mamanyitite ri mabuatirio. Munini wa kamishina gicigo-ini giki kia Njororok Joyfrey Taragon ni ekirite mukonde gutabanio gwa giko giki akiuga mwikuiro ni arikitie gukinyo igoti-ini riri nake muiritu arathie na mbere na kwamukira motaro thukuru-ini umwe wa kuramata ciana. Ningependa tu kuambia wananchi ya kwamba wasichukue sheria kwa mkono yao. Serikali imechukua hatua na tungojee kesi iamuliwe kwa sababu kila kitu evidence polisi wamepata na naamini ya kwamba haki itatendeka. Thutha wa ikaria ya gukorwo magitemania mateta mao riu marehoka ati kihoto kia mwana ucio ni gigukorwo gigithingatwo. Handu-ini ya Kameme TV kuma Kanguo Njororok kaunti-ini ya Nyandarua, nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.